Father, we give you glory, we give you praise for this wonderful day and wonderful moment that you have given us to be in your presence again. We do not take it for granted. We do not take it for granted, oh Lord. It is not in vain that you have given us an opportunity to be in your presence, and more so to hear your word, the word that changes, the word that transforms, the word that creates. We give you glory for this wonderful moment that we are in your presence. Lord, as we prepare to hear your word, as we prepare, as people come online from all over, as people are busy, but they are also listening to your word, I pray, God, that you may hear us, oh God, and you let your spirit, let your Holy Spirit to be with us in this particular moment and particular place, and more so, let your spirit move all over as people view this sermon, that they may be blessed in the name of Jesus. As people hear the word, that they may be blessed in the name of Jesus. How I pray that the prayers we shall make today, that the prayers of faith, that the confessions that we will make today, that the declarations that we will make today, God, you will make them manifest and bear fruit in our lives in the name of Jesus. Even as we pray that you may remember us, even when we knock at your door, that you may remember us, oh God. Even as we pray and request you to remember us, oh God. Even as we kneel down before you to request you to remember our lives and remember our families and remember our children and remember our dreams and remember our visions, oh God. Even as we do so, we pray that you may let your presence be with us in the name of Jesus. We will start with you and we will end with you, and at the end of it we shall see your doings in the name of Jesus. Thank you, Lord, for this wonderful Thursday, and it is in Jesus' name I pray, and we say amen and amen and amen. God bless you. Wale wameingia online, tukiwa tunaomba. Andongo ninakuona, Sophie ninakuona, Bwana akubariki. My friend Meguthe Kujogona Peter kutoka Mombasa, Mungu awabariki. Beautiful Thursday. Tuko mbele za Mungu, tutasikia neno la Mungu. Jose Dimpos, good to see you. Okuriamuri, God love you. Moses Karaoke, urauga tuned. Andongo, hi pastor, niko salama hapa. Shiro Murege, praise God pastor, and I say amen. Andongo, Jerai Mweko, Sophie, Korea King Fahad, Saudi Arabia, kohana atia, ukajiraga, wini kavaiko, bitwa so, hello man of God, yes I'm here, prepared for the word of God. Thank you very much. Delamunyi togeni, kaga. Good afternoon church, Waidera Kings from Kericho. Yes, if I'm not wrong. Why there are Kings, if I'm not wrong, from Kericho. Thank you very much. We take it, go share video, no? Take it, go invite ado age moke to igwe kigo kia gai like we did yesterday. Wacha to share tu. Wewe usiwe na wasiwasi. Wewe ita watu tu wakuje tusikie neno la Mungu. Tualikaniria na inywe, we will build this altar. We will build this platform. We will make it big within the next 2 or 3 years. It will be big. Daniel Waru Yoashira from Thika, Mungu akubariki. Mane Miriam, unasema in the house. Wisdom Joseph, Roiron Dani sana. Korea mundu wali rimwe njiraga ikuria muri niguo ndimu requestaga. You know, it's good to recognize you. Ndagika citũ cia mbere ikoragwo ire cia guku recognize we Macharia wa Wanjiru, long time man of God. Yes, Macharia mimi niko Kenya hii, Nairobi hii, niko hapa. Lea Wakari, niko hapa. Are you sharing? Are you sharing? Twarikanĩire ndagika cia mbere 10 nĩ cia gwĩtandũ. Anita washiko kuma, Anita Shicks kuma Zimmerman. Grace Wangari, good afternoon too, tuned in from Bahrain. Kuko namna gani huko Bahrain? Sisi Nairobi tuko poa, tuko salama, tuna neema ya Bwana. Nairobi tuko chonjo kabisa. Charity Karaoke unasema mnanipata vizuri, kwa hiyo bisha ni jaga, right? Video tijuru, Francis Mboro, hi pastor, County 001, Kone Mombasa. Kura kwa Ali Hassan Joho. If you have a song, we will play. Technician Vito, if you have a song, we will pray right now. Praise God, Pastor Nakuru, tuned. Mwale washege.
chonjo. Share this video. Share this video bana. Tunamaliza injili leo. Tunaenda off until Tuesday. Na nashukuru kwa support ambayo mmekuwa mkinipatia. Nashukuru kwa sababu ya testimonies ambazo nimezipata. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wale ambao wamebadilishwa kupitia this platform. Niliwaambia we will build it to be a big platform. This platform will host a lot of people. This platform will host great men and women of God. Platform here, one day it will host motivational speakers from all over. One day. Mohede exhausta. Na mama tishono kaga. Oh, Iñamuero. Neguante gutiero gendo. Katie Kim from Maryland, US. Oh my God. Mutarage shea. Nemora shea. Nigera matika hengo. Nigera matika hengo. Wakomore kagajera. Wakomore kagajera. Wakomore kagajera. Andongo. Toina ihanini yogo. Hivyo. Tuimbe hivyo. Finland. Alicia Elo. Sharaga matunda mega. Sharaga. Aha. Tunaimba kidogo tunapowangojea wengine. Tunapokungojea, you share. You invite people from all over. Nigera matika hoto. Oh, Naruereyeta. Jackie Favor. I won't be able to be with you today, but you follow up. Bless you, girl. Bless you, Bernard Moirole Gushu. From USA tumeingia. Karibuni. Agindegwa. Aha. Tuina kifuko kia mwisho. Na mama tishono kaga. Aha, na mama tishono kaga. Niga tengo diero gendo. Maho tengo diero gendo. Maho tengo diero gendo. Aya, asante sana. Asante sana. Bwana wabariki inyuothe mwaingira online na mituki miingi muno. Hiyo inanifurahisha sana ati nimukoragwo mwetereire tuthie online na mugakorwo mwetereire kiugo kia Ngai ni amurathime muno. Ni ndamuona inyuothe mwari wacege okuria mundu aria me Kenya na aria mari nja wa Kenya. May God bless you. Ara maratuteithia go share group-ini ingi, ara maratuteithia ko invite arata. Ngai witu aromurathima. It is another beautiful day. Na toro ni gwenda tugie na ndagika cia kuigwa kiugo kia Ngai na tucoke tugie na ndagika cia ku declare maundu, kwanirira maundu na tugie na ndagika cia kwaria
you know, na kuhoya na gwitana ni ngwenda twambiririe kiugo kia Ngai right now niguo ndigea na ndagika cia gukuhoera. Muririkane na twikaga Thursday hara tugithie kurikiriria ni tukoragwo na ndagika ciganona cia guthaitha Ngai, tukona ndagika ciganona cia kwaria na Ngai. Akwa wina mahoya ungienda tuhoe ni ndikwira ririo ri mandika, ona akwa ni mahoya silent ni turikwira ririo ri mandika. We agreed that we have to move together and we have to keep on praying and we have to keep on requesting God to do something for us. May God bless you. Teresia Njoroge itikirai go share nginya aria me page ni icio ingi ona aria me group ni yakwa ya Sir James Kenyan. May God bless you as you continue sharing. Rekai tuhoe twitikie Ngai twi hamwe tuigue kiugo kia Ngai. We Ngai mwene hinya wothe o ringi ni tuoka mbere yaku nie na andu aya tugucokerie ngatho tugikwambararagia tugigukungũyagia tugikoinagira ni tondu ni ukoretwo uri Ngai mwega na mwihokeku kuri ithwe ona kuri nduriri o ciothe ciathi na kuri andu othe magwitikitie na makabira mothe ona thi ngima ni ukoretwo uri Ngai mwega gwitikira gutuiga muoyo gwitikira gutuhonokia na gikuo gwitikira gutwehereria bara na mathina mwathani gutunyita guoko gututongoria ona makiria guturehe in this platform again toka tuigue kiugo kia Ngai. We don't take it for granted. We know it is by your plan and it is by your purpose. Leo ni kwenda mwathani uria ofagite kwariria ndoaya tondu tinie, it is not about me. Wenewe ofagite uria okwaria na ngoro na miturire ya ndoaya nguthaithe witu witikire kuharuruka gikaro giki na witikire gutuhe oguorio wa kiugo giaku uria wagiriire na muno makiria witikire nie na andoaya gutuhe understanding ni undu wa information ile ukoro gitunengera itwike ya gututeithia thini wa ritwa la Yesu Kristo. Ni tukoretwo na topic nene muno wiki ino ya uhoro wigie we guturirikana ona igwe ninge gukuririkania ati mwathani haha turi tiho twagiru ni gukorwo turi gukuririkania mwathani ututwarere vwe wengi ithe witu ni nguguthaitha muthenya wa umuthi twarikia kuigwa kiugo na tukihoya maundu maria tuguguthaithira witikire gutuigwa na witikire gutuhora na witikire mwathani guturekereria tuthie na kuria mwathani wavangite tuthie. Our destinies are sure, our destinies are certain, but it's only when you come on board when wongehota tukinya kuria tuthiaga ithe witu ngumona goci gucokerere tukigwa kiugo twambiririe nawe na tukirikiria tukorwo hamwe nawe na ni thiini wa ritwa la Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithuothe tuge amen and amen and amen. May God bless you. Ngai witu amurathime muno. On Tuesday ni twaririe uhoro wa kuririkanwo ni Ngai na ira turaria uhoro wa kuririkania Ngai na umuthi ni gwenda tutirihe tondu turarikanire na inywe ni tukwenda kurikiriria uhoro ucio uria kwagiriire na ningi uhoro ucio ungikorwo ni ugukirema we will deal with it wage kurika we will deal with it next week also tondu ni ndio haha ndiroima na thaa kenda ciakinya Tuesday, Wednesday na Thursday ni ndio kaga haha ira ni turarikanire na ni ho gwenda kwambiriria ndigacoke na thutha muno turarikanira na andu a Ngai na ndona mutumia wakwa naingira online. May God bless you. Today she is strong na ratigirwo ni brother yake na twi mibango-ini ya kuhurukia brother yake ni ndona she is very strong. Welcome back na turari na andu ira na ndiramera ni urikitie gutigwo na your brother ogwitwo Shadi na ni marakuheire pole oha mitambo-ini na ona umuthi ni megukuhe pole. You be strong and God is with you and God is with us. Mothe mahanikaga na kwenda kwa Ngai na tutingimuria kiuria. So God bless you, God bless you all. Ni turarikanire na inywe ati ni kuri handu Ngai ni akoragwo atubangeire kuria egututwara. Ngai ni akoragwo atubangeire Carol Peter, praise God, bless you. Ni kuri maundu maria Ngai akwa atubangeire muturire wa tugutura guku thi ni mo tuku achieve. Ni kuri maundu maria Ngai akoragwo abangite ati andu aya ihinda rina magatuika kina na ira ni turonire ni kuri forces itumaga mundu either aremwo ni gukinyaniria kiu Ngai endaga. Ni kuri forces itumaga ringi mundu adile na kuria kwagirirwo ni guthie na kana agaikara ihinda iraya handu fulani ageragia gwika undu muna ageragia gwika aturaga handu hamwe athiururukaga. We realized it happened to so many people. Ngai ni oigite ni makoimo kombo-ini ira ni turarikiririe na kuga Ngai augite akera Ibrahimu and we will read today. Ngai ni erite Ibrahimu ati ciana cia Israeli ciana cia muthirimo wake njiarwa ciake ni igaikara ukombo-ini Misri miaka 400. But somehow ciana cia Israeli ni ciaikarire ukombo-ini miaka 400 na igikiria na miaka 30.
na iria turarikanira atiriri ni tuguka kurora the reasons iria itumaga andu madelay na tuone andu angi madelayire na what happened after they delayed so much. Na niguo nie nawe akorwo kuri undu Ngai abangite tugatuika, akorwo kuri kindu Ngai augite tukagia, akorwo kuri undu Ngai abangite tugathie, tondu ithuĩ blueprint ya muturire witu ikoragwo na Ngai niwe oĩ nie kuria ndirathie, Ngai niwe oĩ kiria wagĩrĩirwo ni gutuika. Akorwo kindu kiu Ngai abangite ugutuika nduri watuika, na wakorwo hihi wi mucerere, na wakorwo wina delays in your life, akorwo wina delays in your business, akorwo wina delays in your marriage, tugerie guci break na turingaringe murango wakwa Ngai tutekunoga until he answers our prayers, na turingaringe kwa Ngai tutekunoga until he hears our prayers in the name of Jesus Christ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 15 and verse 13 niho turambĩrĩria. Genesis 15 and verse 13. Nake Jehova akĩra Abrahamu atĩrĩ, menya nama ati mbee yaku nĩĩgatũũra ũgeni-inĩ bũrũri wene na ĩtungatĩre ene kuo, nao nĩmagatũũra mamanyariraga mĩaka 400. Mbeũ yaku Ibrahimu niĩ ndĩ Ngai ndoiga atĩrĩrĩ, nĩngũmakiriĩtĩra situation ya gũthiĩ bũrũri wene kũndũ megũhinyĩrĩrio na mekũhinyĩrĩrio mĩaka 400. Ngai nĩamaikia situation ini. Ngai we mwene niwe wera Abraham, hindi ndetagwo Abraham etagwo Abram, niwe wamera ciana ciaku ruciaro rwaku nĩngũrũneana moko-inĩ ma ageni, nĩngũmatwara bũrũri-inĩ ũtarĩ wao na ngũmatwara mĩaka 400. Gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ona ena roho wa Ngai na emuhonoku atekoraga situations ine ya kuneanwo moko-inĩ ma ageni, kuneanwo bũrũri-inĩ wa ageni, kuneanwo kiundu-inĩ utarenda, gwĩkoragi situations ine uratarenda. Ciana cia Ibrahimu nĩ ciekorire moko-inĩ ma Egyptians, kundu mahinyagĩrĩrio, kundu mari ngombo, kundu makaga maturubarĩ, kundu matũraga marutaga wĩra naruo, no nĩ Ngai wabangĩte. Ndakwĩrire ti mathĩna mothe makoragwo nĩ ngoma ũkũbangĩte, ti maũndũ mothe marehagwo nĩ ngoma. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai arehaga tiguo makũnine. I remember saying it on Tuesday, tiguo makũrage, tiguo makũnine. Ndakwĩrire nĩ Ngai wekĩrire Nuhu thabina-inĩ tiguo amũragĩre kuona nyamũ cia gĩthaka, no nĩguo amũhithe kĩũndũ fulani kĩhĩtũke, kiundu fulani kihituke acoke amuhonokie. Ngai ni atumaga wikari utari mbia, ti tondu ugutura utari mbia, no ni situation arende honoke o ehituke. Either hindi yo utari mbia ari ikorwo ni lesson, ikorwo ni cukuru uri. Is somebody listening to what I'm saying? Ngai ni atumaga wikare kiundu-ini we mwene. It is God who is telling Abraham, I will allow your children, your generation will be in slavery. Ni magakorwo me ngombo, uguo matigakorwo mena indo ciao, uguo matigakorwo mena wiyathi, uguo matigakorwo mena thayu uria mekwenda, no ni ngutuma mature muoyo miaka yo 400 ona matari kindu. I am saying na no muririkana maandiko maugaga mwaka miaka 1000 ni ta muthenya umwe hari Ngai, na muthenya umwe ni ta miaka 1000. Ngai ndamenyekaga ni ati abangaga mahinda make. But this is the sermon I'm saying today. Rimwe ni wikoraga kiundu-ini, no kiundu kiu ti permanent. Rimwe ni wikoraga situation-ini, rimwe ni wikoraga issues-ini, rimwe ni wikoraga bara-ini, rimwe ni wikoraga within wa lack and scarcity, rimwe ni wikoraga utari wira, rimwe ni wikoraga muci waku gutire thayo, rimwe ni wikoraga mwiri wi murwaru, rimwe ni wikoraga wina rejection, rimwe ni wikoraga wina maundu matari mega, kana ni kurehwo marehirwo o uria mokire. Gutire maundu makoragwo me permanent, gutire mathina makoragwo me permanent. Am I talking to someone? Ngai ni worera Abraham ni ndamathimira days of persecution, ni ndamathimira days that they will remain in Israel. And I can tell you today, whatever is in your life, it is measured by heaven, and it will be very wrong agiko kiu Ngai athimite gikanjiari na githirire na gicoke giikare gwaku na kiikarithie gwaku na kihure kambi gwaku na gitue gwaku ni giikaro. Kiundu kiu nikio tukire gukirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiundu giothe giikarite gwaku na ihinda riakio ni riathirire, kiundu gioke giikarite gwaku na gikahura kambi gwaku na gikahura kambi mwiri-ini waku na gikahura kambi meciria-ini maku, kiundu kiu nikio tukire gukirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiu giikarite makiria mora kiaguo ni guikara.
If poverty has overstayed in your life, we are going to rebuke it now in the name of Jesus Christ. If sickness have overstayed in your family, if lack and scarcity, begging and borrowing, if lack of job, it has overstayed in your camp, I came to tell you, in your life, in the name of Jesus Christ. And somebody should be saying amen and amen. To adoma Genesis 15 gayaki areria Ifrahimu. Negwada to the Exodus chapter 12 and verse 40. Wone maudura mahanekire. Exodus chapter 12 and verse 40. No ria ihida ria ciana cia Israeli ciatuire na riri akajokere na riri ihinda rĩrĩa ciana cia Isiraeli cia tũrire Misiri rĩ, all right, cia tũrire Misiri rĩ rĩarĩ mĩaka 430 nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩa ciana cia Isiraeli cia tũrire Misiri rĩ rĩarĩ mĩaka 430 na gũgĩkinya atĩ mĩaka 430 yathira rĩ mũthenya oro ũcio mbũtũ icio ciothe cia Jehova cioimire bũrũri wa Misiri. Listen, tũthomire na inyuĩ atĩ Ngai erĩte Ibrahimu nĩ ndathima thĩna wa ciana cia Isiraeli gũikara Misiri nĩ mĩaka 400. No twacoka hĩndĩ ya gũthama Exodus, matua gũthama twakora maraikara mĩaka 430. Why did they delay in Misri? Why did they delay? Why did they overstay? Na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, Shaitani nĩ arĩ ka plan gake. The devil has his plan. Ngai agakũiga handũ agũture uria twerirwo ni Pastor Anne Lawrence na akamenya product ino etagwo Sir James ngometura na ihinda rĩiganona. Somebody listening? No Shaitani na maundu maria makoragwo gũkũ thĩ magoka hau uri uraturirwo makageria ku dismantle kana ku delay process yaku ya guturwo ugekora kindu kiagĩrĩirwo ni kũririzwo market-inĩ 5 years ago kirio kiganda-inĩ gitari kiaririzwo toro ni kwagĩire na the spirit of delay. This is what I am talking about. Kindu kiagĩrĩirwo ni gukorwo already ni consumed in the public. Mundu wagĩrĩirwo ni gukorwo riu already ni oikaine. Mundu wagĩrĩirwo ni gukorwo riu ni akite gwake. Mundu wagĩrĩirwo ni gukorwo riu ena kwake muciĩ ni ahikite nena twana. Ukamukora no hindi engagement-inĩ na agĩrĩirwo ni gukorwo ahikite. Nĩyo mĩaka 30 ĩrĩa ndĩrauga ya delay. Tondu hari kaundu kamwe kahapenaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Rĩmwe nĩ wĩkoraga thĩna-inĩ. I don't want to talk about thĩna. Rĩmwe nĩ wĩkoraga gĩcitue kĩũndũ-inĩ. Kĩũndũ kĩu ũgaikara thĩinĩ wakĩo mũkamenyerana nakĩo. Na gĩgatuĩka part of you. Ndiũ kana nĩ mũĩ karuga karĩa andũ makoragwo makiuga niĩ nĩ ndĩ kamũrimũ gakwa gokaga mweri wa 7. Nĩ ndĩ gathĩna gakwa gokaga mweri wa 8. Gwitũ nĩ gũkuagwo mweri wa 10. Niĩ ndikoragwo na mbeca mweri wa 4. Yani nĩ kũrĩ hĩndĩ wekoririo tarĩ mbia mweri wa 4 no kĩũndũ kĩu gĩkĩambĩrĩria gũtuĩka permanent in your life, ũkĩambĩrĩria gũtuĩka comfortable within that problem. Kĩndũ kĩmwe gĩatũmire ciana cia Isiraeli cikara mĩaka 30 itekuma na matekũririkana marĩ ruo-inĩ. Wa mbere nĩ kũmenyera mamenyerire slavery, nĩ kũmenyera mamenyerire okombo, nĩ kũmenyera mamenyerire maica macio magũikaraga ruo rũgĩtonya thĩinĩ wao na rũgĩikara na rũkĩmenyera. Nĩ kũrĩ mwana twathomaga nacio twĩ cukuru na gũtirĩ hĩndĩ gĩtaceragĩrwo tũgĩthiĩ cukuru, no nĩ kĩahũragwo o mũthenya nĩ mwarimũ na magakinya handũ kĩhĩĩ kĩu gĩkamenyera ruo rwa iboko cia mwarimũ. Koguo na gĩacererwo gĩathiaga gĩikarĩte ũguo kĩroreire mwarimũ na kĩinamĩrĩire kĩhũrwo kana kĩmũnengerete moko, tondũ nginya moko nĩ momire magĩtuĩka used to kũhũrwo. Yani there is no more pain. Koguo kĩhĩĩ kĩu mwathiĩ nakĩo wakĩrũmĩrĩra na nĩ gĩtũrĩku we ũkũhũrwo wĩigue ruo gũkĩra kĩhĩĩ kĩu. Kĩo nĩ kĩamenyerire. Rĩmwe mũtũrĩre ũyũ nĩ ũmaga, mũtũrĩre ũyũ rĩmwe nĩ ũmaga, ruo ndũrarũigua rĩngĩ. Yani wakuĩrĩirwo kĩmenyera, nĩ gwakuire ng'ania agĩkua, ng'ania ũngĩ agĩkua kana mũrakuithĩtie ng'ania. Koguo no ngĩigua ng'ania nĩ arakuire ugaga haya alikufa kwa sababu ulizoea hiyo kifo kwenu. Kũrĩ andũ mamenyerire kũnyuaga ndawa
ni amenyaga mweri wa kaigana ona no nginya ingirwara na no nginya inginywa dawa kuri andu mamenyerire dawa yani ruo ruu rukiingira thiini wao na rugituika part and parcel of their life. That was not God's plan. Ngai endaga wagerera kiundu-ini kiu uthie umeire mwena uria ungi. Ngai ndendaga ciana cia Israeli imenyere okombo na cikare kuo na itue okombo ni part of their life. You know there are some people matire manyita ngiri na muhuko na moko mao koguo ni amenyerire atirire ngiri gutiri ndi tungiona ngiri ti part of me. Kuri andu maigire kibanda na akimenyera ndikaiga nduke ngi makimenyera na kibanda kiu riu ndonaga ta kuri breakthrough ingi ngiuka. Kuri wamenyerire kuhika giteagwo akimenyera rumo ruhuo rwa guteo nginya ru agitiga ndakahika na ndakahikania ringi. Kuri andu mahurirwo ministry-ini makihurwo magithie na magitigana no tungata wa Ngai no ngimwira acoke yani ruo rwaingirire mwiri wake na rugituika part of it. Ciana cia Israeli one problem they had ni kumenyera ukombo na kono muririkane riria mathire weru-ini riria merirwo makure makinya haria iria-ini makiona tho yukite na makiona iria merire Musa atiriri waturehe haho turage niki tikabo ngitutigire Misiri tugatungatire Farao. Yani they are missing that life of being slaves. Makamuragia atiriri Misiri ni makafuri matarikuo yani they had given up and they just wanted to die. Hatiari na future. So in so many cases when you are a slave there is no hope, there is no future. Aya mationaga moragia Musa kai kou turari gutarari kafuri na ningi kugurake na marenge na meroni yani they were missing simple food, they were missing food that is not even helpful, they were missing nduri wona mundu uramisi kindu gitange muteithia nduri wona mundu uramisi handu hatange muteithia kumiss unnecessary things that are not important. Ukimenyaga na guku mbere kuria Ngai aragutwara nikuo kwina iria na uki kuria Ngai aragutwara nikuo kwina nyama kuria Ngai aragutwara nikuo kwina kila kitu waririkana marenge make. It is very wrong to be comfortable in slavery. Number 2, ciana cia Israeli ciathire ikeigwo handu hetagwo Gosheni. Gosheni haturaga evergreen makeigwo handu evergreen kundu gutari riuwa kogo moimaga handu hatari riuwa magathii ukombo-ini makoima handu hari green magacoka magathii ukombo-ini moimaga handu hahoreru magacoka magathii gutura maturubari kogo mundu maturubari-ini ni aririkanaga no ndeinuka handu hahoreru. Rimwe ni mundu ni ekoraga kamaisha kau ona wagambia ni ukuinuka kamucie kanini winako ni uguthii ukore mugate nyumba ni uguthii ukore kwina tumatumbi ukarange na Ngai ndagwitiire that simple life. Ngai ndagwitiire that small life. Ngai ndagwitiire that simplicity. Ngai ndagwitiire big thing. Ngai ndagwitiire a big dream. Simple life is good, but it is very dangerous to be comfortable. Da kwira kuiganira okombo-ini, kuiganira na maisha manini, kuiganira na tuindo tunini, kuiganira na tukuo twiri, kuiganira na tuindo kidogo. It is very dangerous. Ciana cia Israeli ni ciaiganirire ikiriganirwo ni gukaira Ngai. But I want to thank God tondu maandiko marauga atiriri aria mamaherithagia ri mathire na mbere kumahinyiriria mathire na mbere na kumahinyiriria mathire na mbere na kuongerera wira uguo mundu wothe wikarite handu agirirwo ni kuongererwo ruo agirirwo ni gutindikiririo nginya oime that level. Some of you not unless we push you out of where you are. You became comfortable and you have a big dream. You became comfortable and you have a big dream. Am I talking to someone? Ndireriria ndukanire-ini ira na nigucokera gutire mutumia uthiaga labor ward atekumenya ni ekuigua ruo rwa guciara na mutumia wothe akoragwo ekuire ruo rwake rwa kurumu akoragwo na ruo rwake rwa kurumu no angikinya thibitari ruo rwake rwa na thiini rwaga kuigana ndagitari amongagirira ruo rungi niguo ahote kupush. Sometimes rero ratindikwo ni ruo rero ratindikwo ni kiundu rero ratindikwo ni pain rero ratindikwo ni arata ringi tigukumena marakumena rero nangikuhunjiria haha na bunjo ni tigukumena ndirakumena ni gutindika ndiragutindika ndirakuongerera ruo niguo nyarare hau uri niguo nyarare vweweri niguo nyarare where you are niguo ambiririe gwitikia atiriri Ngai ucio wakuhaire wira wa 20 no akuhe wira wa 100 Ngai ucio wakuhaire kanyumba kanini ri wambirie gwitikia no akuhe kanyumba kanene Ngai ucio wakuhaire kinari no etikirire gukune kina wambiririe kumwitikia utekumuthimira. Some of us, it is very hard for our lives
to change and go to our destiny because we became so comfortable na tukiambiriria kwaria miario ta wakinyire ona buganaga TV yaku ga TV gakwa konaga wega muno ni ndagurire ga TV kau 19 ndagurire kindu 2002 na ugakora ni TV kiria gia gikonyo kiria kaina TV kiria gikonyo ni muramenya gikonyo TV kiu nikio uretea nakio kiu nikio ragana ni TV yakwa reke ngwire iyo TV inyonagia maundu mothe na ukariganirwo ati bururi uyu ni kuri no technology has changed riu andu matire TV ne ya gikonyo ona ni maraimire TV agereta gwatia riu andu merekeire ma TV maretwo digital. I mean, when you move, you became comfortable. You became comfortable. Really do mara move other levels. Really do mara move. Really do mara share itada. Really do mara message manyumba. Really do mara share design. Really do mara share guo. Really do mara mo jewelry githa kashokete design jeru. We urauga da kora mo matuta. We da urauga magwo otukomatu. We no wamenyerire ni tukoma. Ciana cia Israeli ni ciatwikire comfortable. Oh my, I don't know what I will do about today again. Magikara miaka 30 o mariogaga magikara miaka 30 Farao meroreire mari ukombo-ini makimakira maturufari magithondekera thu maturufari akoro ihinda ria kuria kwehera ukombo-ini ni ikinyu akoro ihinda ria kuiga kambuni yaku ni ikinyu akoro ihinda ria kuiga wira waku ni ikinyu akoro ihinda ria kuria kuhika ni ikinyu ni ndagukania guikara kwa Farao uteithagia andu aria angi ni ndagukania guikara kwa Farao ni ndagukania guikara revu eyo akoro ihinda ria kuria guthamira gwaku ni ikinyu akoro ihinda ria kuria ku invest ni ikinyu akoro ihinda ria kuria kugia twana ni ikinyu akoro ihinda ria kuria koina ni ikinyu akoro ihinda ria kuria kuhujia ni ikinyu. Kama wakati wako umefika, nimekukataza kubaki kwa Farao ukitengeneza vitu ambavyo havikusaidii. Nimekukataza leo katika jina la Yesu Kristo na ninakung'oa huko in the name of Jesus Christ. You have a big dream my friend. Marenge na meroni nicio ciatuma ciana cia Israeli horere na Gosheni handu hari hahoreru ni uradira mwiraga ira riria wakinyire waumire single room ugithie bed sitter niho waiganirire riu na wiraga andu nie ndaguthama bed sitter tondu ndi toro nihotaga gwakia thitima nginya na kuguru na ngakia gas na ngatahia mai we urire tondu bed sitter indo ciothe ci haha watwikire comfortable with simple life. God has called you for greatness. God has called you for greatness. My friend, if you are hearing me uge ameni thimo yakwa ndiranyonia comments cianyu, but continue saying amen, continue writing, continue saying this is not my level, this is not my final destination. I will not die here. Ni ndigo kwira ukombo-ini na ndigo turira Farao maturufari ringi. Ni ndigo ikara Gosheni ringi. Ngai ni anjireire nyama na ni anjireire iria na ni anjireire uki. Is somebody hearing me? If you are hearing me, write a better amen. You are called for greatness. Thank God. I can see people are writing. May God bless you as you continue confessing, as you continue believing that your dream is big. Taraka inde mwire. Let me tell you. Ngai ni akirekire ciana cia Israeli ciume. I don't know where I will start this. Ngai ni arekire ciana cia Israeli ciume. Right? Na ikiambiriria rugendo. Na Ngai akimaringira kiama kia mbere kia mai-ini. Na njira ikigia iria-ini. Na akimaringira gia keri makiria mana. Irio ciarugeirwo iguru. Tondu wi rugendo-ini rwa guthie kuria uthiaga. God provides. We rugendo-ini rwa kuria Ngai wambiriria rugendo rwa guthie Ngai akuririkana mwambiriria guthie rugendo nake. He provides. Niwe wahurire thu agicinina mai-ini. Ucio niwe Ngai. Niwe wamaheire irio ciarugeirwo iguru ni araika, because God will provide everything that you need. Malaika walipika andu makiria. Niwe wamaheire mai riria manyotire. But mentality ya slavery dia moimire ati ni makinyire handu makimena Ngai na makimunyarara na makihoya muhianano. Onamwe mandiko maugaga matiakinyire kuria mathiaga tondu they even complained a lot. Okwagiaga thina makera Musa niwe waturutire kuria waturutire.
okwagiaga problem makera Musa niwe waturutire na ningwenda gukwira na nda gucokereire wenda gutoria muturire uyu wenda gutoria maisha maya eheria complaining heart eheria complaining mind eheria roho wa manunguniko eheria roho wa kerere na fujo nyingi tareka indi mwire muthenya wa umuthi na although message ino ndireciria it will go to another day. It will go to another day. Kore airetu atano na angi atano Mathayo 25 Mathayo 25 andikeni hapa Matthew 25 ndira kurikiria hai Matthew 25 iraria uhoro wa airetu 10. Matthew 25 verse 1 to 12. Hideo uthamaki wa iguru ukahananio na airetu 10 aria moire matawa mao magithie magathagania muhikania. Uthamaki wa iguru, uthamaki uyu turi witikio uyu twinaguo ukahananio kana uhananitio na airetu 10 moire matawa mao magathaganie muhikania. Na atano ao mari akegu na atano ao mari ogi. Ni undu aria akegu ri riria moire matawa mao ri matigana gukua maguta. Aria atano akegu ri muhikania ni gukaroka ri matigana gukua maguta. Matiaririkanire gukua maguta, matiagorire maguta. Koguo mena tawa no theinie kiria gitumaga tawa wakane matiri. Mera-inine ya muturire, mera-inine ya guthie kuria tuthiaga roka mutirire bayanda, mera-inine ya gutunga muhonokia na nimekirite nguo ihanaine. Oh my God, nimekirite nguo ihanaine na metitwo na ritana rimwe na mathie guthagania muhikio umwe tu othe mera-inine na mathie kugira muhikania na mekirite nguo ihanaine no matawa ni mahanaine. Oi Ngai wa iguru, no atano ri matiaririkanire gukua maguta, matiaririkanire kugura maguta. Turaria uhoro wa delays iria ciukaga muturire-ini na nicio turahoya Ngai atuteithie how to deal with them. Niho turenda kuririkania Ngai atwehererie maundu maya. Airetu aya ri maguta matiakuire, aria kegu matiakuire maguta, no aria ogi ni makuire maguta thiini wa macuba mao o hamwe na matawa mao. Ndirarigo atiriri mwakua matawa mugakie naki tawa wanyita wake. You know, some people are so good from outside but inside there is nothing. Some people are so good looking, some people are so nice, lakini ndani hawakuna mafuta, ndani hakuna hope. Thikiriria karogano gakiheanwo kandu aria maroraga na thiku ici akangania ne aroragire ng'ani ai tutagutinda tugikweta ai akangania ne ororagire ng'ani ai uiguaga family kiuga atiriri kana ukaigua arata makiuga atiriri haiya mundu ucio arakiri muhoreri kangiuragana mundu ucio tutakimuia na mathina maingi akiri muhoreri. Yani inyu ni kumuona muramuona nanja no thiini gutire kindu, ni kumuona muramuona nanja ni mundu muhoreri mwega no thiini gutire kindu. No gwerwa atiriri airetu aya angi atano ri ni makuire maguta na matawa magicoka magikua spare. Oguo niguo ndirenda utwike. Akoro ni ukwenda guthie kurio thiaga, akoro ndukwenda gucererwo, akoro ndukwenda gukwama, akoro ndukwenda gutigwo, no nginya o stop ngoro yaku na hope, no nginya o stop ngoro yaku na kiugo kia Ngai, no nginya o stop meciria maku na maundu positive, no nginya o stop around you arata positive, no nginya we stock, no nginya thiini okue hope, no nginya thiini okue hope, no nginya thiini okue hope na nja okue hope, no nginya uyure mwihoko thiini no coke okue arata mena mwihoko. O ramo katarabayenda amaitu ni very empty that God is not even able to visit us. Tutu yudo wa Ngai we thiini witu
amwe tuyuretie kiria tuyuretie ni maundu ma guku thi na manyimbo maria me guku thi na maundu maria mothe marahaneka guku thi we Ngai ni ekuriganirwo niwe we ni ugutuika muiritu mukigu we ni ugutuika kirimu we ni ugutigwa aria ange magithiaga we ni ukarakara wonete matawa ma andu aria ange magikana makume mahoru no we ndo take time to pray we ndo take time to talk to God we ndo take time to fast we ndo take time kuheana amwe magituire kanitha-ini na matiri kindu maheanaga they don't give their offering maikaraga kou makinegenaga magicomplainaga makiuga irario ni mapasta maya empty na kuri andu angi they are doing everything possible to be noticed by God. They are doing everything to steal the show mbere ya Ngai rokama yebo sata they are doing everything possible to steal the show ya Ngai they are doing everything to be noticed Ngai amwe maugaga ni mwionanio ndoka gukwira ti mwionanio nderirwo hindi mwene muthikabu wakwa tiriri ndukanareke maundu makupush na hau thutha na ndukanareke uikare na hau thutha-ini ya thutha urakarite na kuria thutha ukiugaga aria me haria mbere meteire aca maica maya reke inde mwire Ngai ena andu aingi muno aracugurikira Ngai ena andu aingi muno maramukaira Ngai ena andu aingi muno mena mathina different Ngai ena andu aingi mamwitaga o muthenya nawe ukaha mwitage rita rimwe ugacoka ugeterera ni agagwitika na kwi mundu gwitanite maita maingi kwina andu mena mathina maingi gukira na marakaira Ngai omwe Ngai no ambe igwa acio mena ruo ruingi Ngai no ambe one muigana wa thina wao nderirwo ni muthikabu wakwa ndukanareke uthiete handu Sir James wage gutuika noticed ndukanareke reke andu moigaga ni kwionania na ni mwikiriro no we ni uramenya ni ati ureka that you are also fighting to make sure that you are relevant in the society rimwe nini ndanathie mucemanio ngekora ndiuma na undu wa kuga andu makaria makaruta points yao na tondu ni ndekirirwo roho wa gutigirira atiriri I will not be put down I will not be a stupid woman utauma na maguta ni nguoya guoko ndagika ya muico nie ndio wiki njuge ni ngwenda kwaria heo nde wa muico na ndaheo nde wa muico ngorogota point iria ciothe andu acio mekwaritie njuge otoria uria ugire no ciothe ndeci combine ndimarehere conclusion riu tukirikia mucemanio ucio nguoneka tari nie nyuma na point ciothe no itiuma ciakwa nguoete ciene ona maica maya ni metikiritie ibuku gutuika revised ugakora ibuku riandikitwo ni ng'ania ria reviseirwo ni ng'ania Is somebody getting what I'm saying? It will be very wrong. Tuli uthamaki umwe, twina Ngai umwe, twina muhonoki umwe, no amwe matawa mao matire kindu, ngoro ciao itire kindu, tondu mathie handu, thiini wao matire kindu mekiraga, ona ni kurutwo marutagwo muno, kuri andu oh my God, airetu atano matiakuire maguta, wagekua tawa wake, maica gikorogoco ni make, matari na mwihoko, katari kio andu mareyuraga, katari kio andu marakua, ni gukorwo maica mao, urona gitawa kina rutambi, no gitire maguta, ndokire gwikira maguta nimo mahuthagia rugendo maguta nimo matumaga maica mahuthe ndirari uhoro wa maguta gutire ngari ingithie tari maguta ona ingikorwo ina uiro ona ingikorwo ikiritwo mai ona ingikorwo ni ngari njeru ona ingikorwo ni ngari nene ndiroka gukwira muthenya wa umuthi itangikirwo maguta beturu-ini ndiri hindi ngiruruma na ndiri hindi ngithie. Is somebody getting what I'm saying today? Ndoka gugwitiria maguta nimo megukuruta hau uri. Anointing will take you from where you are, hau wakwamie, hau wariganeire. Macini yothe rutaga wira ingiendwo ihuthe na irute wira ni kuhakwa hakagwo uiro ihakagwo maguta. Macini ni kuhakagwo maguta niguo maundu macio mahuthe niguo magego mahuthe niguo macini we hote guthia kiwi guthiaga kana hote guthiururuka. Maguta nimo mahuthikaga tugikaranga irio, maguta nimo mahuthikaga tugiakia tawa, ona thitima ici murona iria kana kuingi ithondekagwo na maguta. Macini icio tamba-ini ithiururukagio ni maguta. Airetu aya maikarire matari maguta, so their life would not move. Hey, wina tawa utari maguta ndungiakana, koguo maica maku ni empty. I am asking God to give you an anointing to make you move from where you are. Akoririkane ora mushaka tarabayenda na ndugathie ukuite maria me thiini kuwa nginya maria me spare kuwa nginya maguta tondu maya ni mathiru no mathire nduiriria Ngai agoka nduiriria Ngai agagwikira undu. Keep vigil, keep vigil.
na rĩrĩa mũhikania ikarire magĩcũnga othe magĩkoma. Maica nĩ makoragwo na gũcũnga na gũkoma. Na ũtukũ gatagatĩ gũkĩanĩrĩrwo atĩ mũhikania nĩ mũku, umai mũthaganie. Hĩndĩ ĩyo airĩtu acio magĩgĩũkĩra magĩthondeka matawa mao, na warĩa akĩgu makĩra arĩa oge atĩrĩ, tũhei maguta manyu. Arĩa akĩgu makĩra ndirĩ ndehera ringi ya andũ akĩgu. Kaĩ tũtangĩ confess Ngai atweheria ringi ya andũ akĩgu. Arĩa akĩgu makĩra arĩa oge atĩrĩ, tũhei maguta mamwe manyu. Na arĩa akĩgu makĩra arĩa oge atĩrĩ, makĩmera atĩrĩ, makĩmera matawa maitũ nĩ marahora. Mwari wa kenda, no acio oge magĩcokia makiuga aca, nĩ ũndũ hihi matitũigana na mamũigane. Nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ arĩa mendagia mũkegũrĩre manyu. Maguta marĩa ndĩ namo matinjigana na makũigane. Tiga gũtũũra ũnegenaga nĩ andũ. O mũndũ ena mbara ciake. O mũndũ ena maica make. O mũndũ ena rũgendo rwake. O mũndũ ena destiny yake. O mũndũ ena kũrĩa athiaga. Tũtithiaga gũkũ. Tigana na andũ arĩa angĩ. Tigana na andũ acio angĩ. Airĩtu maramera matitũigana. Inyuĩ thiĩi mũkegũrĩre manyu. Inyuĩ thiĩi mũgethe matitũigana. Let me tell you, I will even tell you today. I will tell you today. Fight your battles. Mark your territories well. Pray for your life. Prophesy to yourself. Give yourself hope. Don't wait for other people to prophesy and give you hope. Don't wait for everybody to help you. Magaguteithio gacoka kamaruma no kamamena no kamabroka. Tito ni akumire gukombera mbeca no kamucambia no kamwanika te ni aregire guguteithia. Hey. Tondu weteire maguta mene, we orohoka maguta matawa wene. Na mundu akuire make. Ndio no ndirerire ira. Andomeire post akenjuria akamuini ucio nikieka. Muini ucio agadaigwa ganikieka. Oh my God, he has his life, I have my life, I have my battles. Chora line vizuri bwana, wachana na mambo ya watu wengine. O mundu na mathina make, na mundu amainukariaga kwake hwaini. Akarara akegariura namo. Nducore mihaka yaku, ndutiga gukua maundu mene. Ndutiga gutua no nginya uteithio ni ang'ania. Akoni ni urutaga wira, nduthi uruta wira na moko maku. Am I talking to someone? Matawa. Makimera maguta maya tugukuite, to ni tukumenyaga muhikania no waikare. Muhikania no wacererwo, ni kuri delay maisha maya. Kuna delay katika maisha haya. Aya maikarire meteire muhikania gicererwa atokite. Ya andu a Ngai. Kari hindi twambiriria kwirwo Jesu ni aroka. Kari hindi ahunjia mambiria kuga Jesu ni gucoka aracoka. Kari hindi ya mbere kwirwo mahinda maithiriro ni maya. Tukiritwo maita maingi. No ugakora ithiriro ritinakinya we niwe wathira. Ithiriro ritinakinya we niwe wakua. Ithiriro ritinakinya ni ng'ania wakua. Na niĩ njĩraga mũndũ ũcio akua ithiriro rĩake nĩ rĩakinya. Am I talking to someone? No nĩ kũrabatara ũkorwo na grace ya gweterera Ngai na kũmũririkania. Even when you feel you are delayed, aya manginya nĩ makomire meteire mũhikania. No mũnyakane atĩrĩrĩ, airĩtu ane mekuire kahinya. Airĩtu atano bado marĩ na mwĩhoko na makĩra yange tũtigũkũgaĩra. Ndinoke gũkwĩra nĩ ngũkũgaĩra. Ndoka gũkwĩra no nginya ũmenye kwĩmathĩra hinya. Umanage na thĩinĩ. No nginya ũmenyere kwĩmathĩra hinya. No nginya ũmenye kwĩmathĩra mwĩhoko. No nginya ũmenyere gwetagĩrĩra ti ũrĩa ũkwĩrwo no nĩ ũrĩa ũkuga. Na ndũkamene andũ nĩ maregire gũgũteithia. Na ndũkanyarare andũ ati mathire America matingĩtaga, mathire Dubai matingĩtaga, mandĩkirwo wĩra na matiheithagia. Ndamahoire mbia makĩnyuma. Yes. Atakĩrĩ wa mbere. Twakiona haha airĩtu marera arĩa angĩ. Mama matingĩtũigana. Hayawezi kutosha. Lazima usimame kivyako, lazima usimame kidete, lazima utengeneze imani yako, lazima utengeneze njia yako. Ndenda kũrĩkia na thaa cia ni cigana ici. Ni saa ngapi? Tumebakisha dakika ngapi? Time imeisha jameni, hata sina wakati wa kuomba. Ari uhoro ndatigia munene muno. Na wacio no hindi ria mathiete kugura muhikania agiuka na aria methagathagite magitonyania nake iruga-ini ria kihikanio naguo murango ukihingwo. Mathire gwetha maguta. They are not timely. They are not within their time.
magithie gwetha maguta mangi kugurite ni uru gutengeraga guthie kuhoerwo riria kwihire wewe ni uru gwethaga hunjia na nabii riria maundu mathukanire niguo retha hunjia niguo ra flash niguo randika message hindi no we sawa. Jenga msingi wa maombi, jenga ukuta wa imani. Ni vibaya kutafuta watu wakati shida zimekuja. Ndinakuorota ni ururira wahinyirika niguo retha andu etha andu riu wina uhoti gayana kiria wina kiona andu riu wina uhoti teithia andu riu urahota ariria andu mahurire thimu maflash thaisi riu wina uhoti tiga gweterera riria thina ugoka niguo ra maflash. This is what how people are living na makambiriria kumena andu ndimandikaga na matiukaga ndimethaga na matinjaragiria ndimwaragiria riria ndina thina we riria utarari thina ni uramwaragiria. I am changing your life my friend. I am speaking to your life. Tiga guthie gwetha maguta riria muhikani okire aya mathire gwetha maguta muhikani agiuka na makihikiririo nja. Oh my God, what is this? What is this? What is this? Mundu ahijio ni make ikaguthiria atia guku. Amen. Wow. Mwandikire guku kumbe na ndikuonaga. Yes, amen. Ndio ndirona thimu ino ndicokete na Peter ujue hii simu ni nini, kwa nini haileti messages hapa. Watching from Namibia. Wewe ginya we Namibia, I want to pray for you people. Uthame kuro from level ya gukorwo we mundu mukigu uthire level ya gukorwo we mundu mugi. Weigire witikio, weigire mwihoko, ona kwarituha wendo kugwa, ona kwagia ruhuho wendo ragwa, ona kwagia bara wendo guthira, ona andu mahatikana atia wewe utasimama. Na Ngai ni ukumwita hingo ciothe akuririkane akurute hau uri aguthamirie akwararamirie biashara iyo akwararamirie mihaka agucokerie thayo gwaku akohonie mahindi akohonie nyama akohonie thakame akohonie system yaku yothe in the name of Jesus Christ. May God remember you. Aramanyitete matawa matari maguta. Aramajetie biashara itari maguta. Aramena mekihiko gitari maguta. Aramena ministry itari maguta. Ngai aroekira arotuma mugia na maguta na mukue maingi. Murocera na andu mari muheaga mwihoko. Mamuthiurukiirio mena mwihoko thiini wa ritwa Jesu Kristo. I feel I should just pray for you. Pray for you. Father, I thank you. I thank you for my viewers and my followers. I thank you for this sermon. I thank you, Lord, for everybody that will come later and view this sermon. Mundu wothe wi haha na ni delayed handu. Mundu wothe wi haha na ni overstayed handu. Through the anointing, I pray that you may help them to break the camp and move. Mundu wothe waiganiririo kombo-ini, mundu wothe waiganiririe a certain level iri otamwitiire. Mundu wothe waiganiririe handu undu-ini kindu-ini. Kana mundu wothe waguthirwo ni ruo akiguthwo ni kiundu gikimuringa akiremwo ni gukira na akiremwo ni guthii ku na mbere na akiiganira hau ruo-ini na haria guthirwo agikoma hau forever. Akihana ciana cia Israeli cego ni guikara ukombo-ini miaka 400 igiikara makiria ma miaka 400 ara makiritie matuko mao ukombo-ini uria turaririe ira Ngai expiry date yao ni nginyu. Maguta ma kumaruta hau mwathani manengere, maguta ma kumaruta hau mwathani maitiririe thiini wa ritwa Jesu Kristo. I come against every spirit of delay. I rise against every spirit of delay in the name of Jesus Christ. I rise against roho wa overstaying somewhere. Roho wa kumenyera handu hamwe. Roho wa kugia ruo rugatuika part and parcel of our life. Roho wa kugia mathina magatuika part and parcel of our lives. Roho wa gukomba na kuhoya ugatuika
part and parcel of our lives. Roho wa kumenwo na kunyararwo ugatuika part and parcel of our lives. I rise against it right now in the name of Jesus Christ. Let the people of God go. We Farao, we tutoire tutungatagira ni twagwatha uturekererie riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tutikuma moko matheri o rabo sheko tararabayanda waturekereria Ngai turekererie na irathimo citu gukire andu makiri na matawa Jehova magwakania miturire yao makumurika njira ya kuria marathie makumurika biashara ciao no matawa mao matire na maguta ma kuigana matire na witikio wa kuigana matire na mwihoko wa kuigana ona ngeru ni mambiririe ku panic about January again ni mambiririe ku panic about their lives amwe ni mambiririe ku panic about house rent amwe ni mambiririe ku panic about their country again mambiririe ku panic about their businesses again mara panic about their bosses again mehinyete panic button of their lives ndaguthaitha Ngai we uheanaga hinya na maguta witikire kuhe andu aya hinya ati gutire mundu ugukwira kwa Farao gutire mundu ugukwira weru-ini gutire mundu kuiganira haria hatagiriire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twarekia button cia panic na ni tugutuika aggressive in your spirit in the name of Jesus Christ. Ndarathira anake na iritu aya ndarathira atumia aya Ngai ndarathira thuria ya Mwathani matinoka haha tondu ni comedy ho mokire Mwathani tondu ni kiugo giaku kirario na kiugo giaku ni kirutaga mundu handu kimutwarite wewe ri Ibrahimu athie na agethia kirathimwo ndaguthaitha wire andu aya mathie na mathie marathimwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu turatha Farao to set them free turatha Farao wa muturire o wa mundu to release them now in the name of Jesus Christ. Na aya ndauga atiriri ara marathiete kugura maguta maundu marakorwo mahengecanire ara marathire gwetha maguta itura ara marathire gwetha uteithio kuria gutagiriire muhikani arakorwo ka ndaguthaitha tondu ni uritha itikira kumahingurira murango itikira kumacokia amwe ni ithuĩ twihitiirie amwe ni ithuĩ tuhititie amwe Mwathani tucereirwo amwe Mwathani tukunikitwo ni tondu wa waganu witu ndaguthaitha Jehova na ritwa riaku itheru witikira gututheria na guturekera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithe witu tuigue ni twaguthaitha ututherie no twarekere Ngai niguo angikorwo ni mehia matwikirite broko angikorwo ni waganu utuhurite broko angikorwo ni kwaga witikia gutuhurite broko ithe witu ndaguthaitha witikire gutuiguira tha na thakame yaku theru ututhambie in the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Riu wewe ruo-ini wewe gitanda-ini wewe thibitari wewe na bara wewe omenetwo wewe oregetwo wewe akue kufutwo inyo muranjera ngambozi cianyu ni iramuthiira wewe ra waku urathirire maundu macio mothe marahanikire. We declare today by the power of the name of Jesus, by the power of the blood of Jesus, by the power in the word of God, by the power in the name of Jesus, maundu maku marocenjia urotuika wa gwitikirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. And listen, I am handing you over to new grace ya kuririkano ya kuonwo kendo ya gwitikirwo rokabo yenda, the new grace to be favored, to be accepted. Ukwambiriria kwendwo ni andu matarakwendaga, ukwendwo ni indo itarakwendaga, biashara ikugufavor uria tarakufavoraga, nginya your bosses ukuona tari mundu mweru wa ciaro, nginya arataku mekuona tari mundu mugeni wa ciaro. Through this word I am declaring, as I look at you, I am declaring this because God is going to fulfill it in the name of Jesus. It is a declaration in the name of Jesus. Na murimo ucio wenaguo, you will not see it again. Uria Musa erire ciana cia Israeli gwatai guthie na mbere na thu ici murona mutigaciona ringi. Uguo niguo nda declare umuthi tukirikia githomo gitu gia Thursday. The enemies that you have been seeing in life, the slavery that you have been in, you will not experience, you will not see it. All what you are going to get now is new favor in the name of Jesus Christ. Na wala matari ahonoku mwitikire kuhonoka na gwitikia Ngai uyu niguo akurwirire na akunyite guoko na akuhotanire tondu no thakame ya Kristo ingikunyitithania na Ngai. Say amen. Ikai moko akoni ura we handu utarathumbura andu
Unajua kuna watu wanaendesha magari, kuna watu wako kazini. Weka mikono yako namna hii. Weka mikono yako. Weka mikono. I wish I can see your hands. Weka mikono yako. Tamudoramo kila kitu. Weka mikono, weka mikono, weka mikono, ninamalizia. Weka mikono. Weka mikono. Umeweka? Maandiko marauga Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Success ya mũndũ ĩ moko-inĩ maku. Rĩu ndagwĩkĩrĩra favor moko-inĩ macio maku. Atĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia gĩtikũhuka, nĩ gĩgũtherema. Mũndũ wothe ũkũigĩrĩra moko maku, kĩndũ gĩothe ũkũigĩrĩra moko maku, handũ hothe ũkũhutia na moko maku, nĩ gĩgũtherema, gĩtikũhuka, gĩtigũthira, nĩ gĩgũciarana. Amũkĩrai maguta maya moko-inĩ manyu. Amũkĩrai maguta maya moko-inĩ manyu. Amũkĩrai new favor. Moko mothe cast, moko mothe marume, moko mothe makũhurunja, moko mothe mena thahu, moko mothe shaitani atigire oha, nĩ ndamohora rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrotuĩka successful, mũrotuĩka arathimani, mũrotuĩka, oh my God, nginya arĩa matarĩ wĩra, arĩa biacara ciao ciahukire, arĩa mĩciĩ yao yathirire, arĩa twana twao tũtamateithagia, arĩa twana twao tũkoragwo nĩtuo tũrigagia, rĩu moko macio wamaigĩrĩra ũmũthĩ, moko macio wamahutia namo, their lives are changing. Thiĩ ũigĩrĩre biacara yaku, thiĩ ũigĩrĩre wĩra waku, onacio mamenetwo nĩ their bosses, nĩ kũmũtũma ndĩramũtũma rĩu prophetically, thiĩ mũmageithie na moko manyu, you will get favor. Go ũgeithie your boss na moko macio, ũgeithie mũndũ ũcio ũkũmenaga, ũgeithie mũndũ ũcio ũkũrakaragia, ũgeithie mũndũ ũcio ũkuonagĩra na moko macio maku, thiĩ ũmũgeithie, thiĩ ũthereme. I bless your hands. Mbeca irogwĩtĩkĩra, indo irogwĩtĩkĩra, kila kitu ikukubali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ngai nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ tondũ wa wiki ĩyo twakona kiugo from Tuesday, Wednesday and Thursday. Mwathani nĩ wauga nĩ ũgũtũririkana, na ithuĩ nĩ twoka gũkũririkania atĩ haha tũrĩ ti o haitũ, tũrute ũkombo-inĩ Mwathani. Amwe nĩ tũikarĩte ho mũno, nĩ tũthiũrũrũkire mũno, nĩ tũriũngire handũ hamwe mũno. Ithe witũ ũkĩra gũtũruta, ĩtĩkĩra gũtũtwara level ĩyo ĩngĩ. Gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, na mũtirĩ mũndũ ũtarĩ na level ngũrani, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na maica ngũrani, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na level angĩthiĩ. Rĩu ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmatwara, ona niĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũthamia from one level to another. Thamia family yakwa, thamia wĩtĩkio wakwa, thamia ministry yakwa, thamia ũtungata wakwa, ũtware na kũrĩa Ngai wenda kũũtwara. Niĩ tawa wakwa wĩna maguta, na ngũikara ngĩwongagĩrĩra, na nĩkĩo tũkaga haha Tuesday, na tũgoka haha Wednesday, na tũgoka haha Thursday, gwĩkĩra matawa maya maguta, atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkua ngoro, gũtirĩ mũndũ ũgũkorererwo, gũtirĩ mũndũ ũgũkoma, gũtirĩ mũndũ ũkwĩrigwo, kana mũndũ gũkona tawa ũtarĩ maguta. Tũrĩaragia ciugo cia hope in our lives. I give you glory and honor, for it is in Jesus' name we pray, and amen and amen and amen. Amen. God bless you. Andĩkai amen tũkĩrĩkia. Namba yakwa ya thimũ nĩ tũriganĩirwo rĩngĩ gũtanga. My number, chukua namba yangu ya simu 0722978881, nĩ yandĩkwo hau, na namba yakwa yandĩkwo hau. Nĩ twarĩkia wiki itu. Remember to send your offering. Kumbuka kutoa sadaka yako, kumbuka kutuma sadaka yako leo. Kama ni fungu la 10 ama ni mbegu, kumbuka kutuma. Tumemaliza injili, service zitũ nĩ ciathira. Be a giver. Arĩa mendete music yakwa, thiĩ YouTube. Arĩa marani support nĩ ũndũ wa birthday yakwa mweri 10, nĩtũgathiĩ kũhe gĩcagi kĩmwe irio mweri 10 hĩndĩ ya birthday yakwa. Njarĩria inbox yakwa ngwĩre ũrĩa ũgwĩka, and may God bless you. Arĩa maratũhe pole nĩ tondũ wa my wife gũtigwo nĩ brother yake, my brother in law, thiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Mũrĩ andũ akwa, and mũrĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ, maũndũ macio mothe ĩkai. Ndĩmwĩraga twarĩkia wiki, remember to sow a seed. Tukimaliza wiki, remember to sow a seed. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga ministry ĩno
ikure ni nyu mutumaga ngorwo haha ni nyu mutumaga ngure bundles na ni ngucokeria ngatho aria othe makorogo makini support na njira ciothe aria mangorire thimu ici aria magorire studies aria marauga ni tukugia studio aria marauga ni tu ona haha turenda kuhoya Ngai tuhe wari ho twake studio aria marauga maundu macio ni mekuhotekeka aria matuma muhothi wao niguo mutungatiri ahote guthie na mbere aria metikagia kiugo kia Ngai na makaruga muhothi wao ti tondu ati kiugo kiu no nginya kirihirwo no aria metikagia Ngai mutungatiri Bishop Margaret. Praise God, man of God. Thank you. I can see you. Remember, we are in prayer with you. Bishop Margaret na wala mai haha mwetekire turugame na muthikafu Margaret ni akoretwo akigerera maundu maritu and we are believing God. We are praying with her ati mwire wake ni gukorwo wi mwega. Ni thaa cigana by the way? What is it? Bishop Margaret, Ngai witwe nawe okuu uri in the name of Jesus. We are praying for you. Na andu ani meguguteithia gukuhoera wi ku UK no githie kuona madagitari matikuheana riboti njuru mekuheana riboti njaga na niguthi na mbere na gutungatira Ngai inyuothe twahoyana inyue you are healed, you are blessed, you are lifted up. We will meet here on Tuesday again. We continue with the word of God acio ange tucemanie kanitha-ini gwitu priesthood kura Kahawa West on Sunday. Ngai witu amurathime acio ange tuthi na mbere na gugicemania guko mitandao-ini. Ngai witu aromurathima. Mungikoo ni mukuma online, remember to inbox me ako wina support ya mweri 10. Inbox me ako wina offering, send it there. You can buy lunch for us niguo tuthi twikare handu na ithue tumenye ni turari andu turakihunjagiria. Ngai witu aromurathima. Thie na uhoreri ni ndimwendete muno na waria I forgot to say andu aria makoretwo makinjitia audio ra rwimbo rwa kwiyumia aria makoretwo magitia audio riu no uhote kugura audio iyo online. Ni gwikirite hau Sir James Kenyan na ni gwikirite page ni no link iria ukuhutia no ri okugura. It's cheap. Aria me Kenya is 30 shillings. Aria me ja wa bururi I think it's 100. Ni kaundu kahuthu no kuhinya link iyo wandike namba yaku wikire ciringi 30 igure igutumire message uhinye link iyo rwimbo ruruke thimu-ini yaku. Aria manjetagia audio now you can buy it. Aria magithiaga YouTube continue subscribing na gwikira skiza. I love you. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. I love you. Bye bye. See you on Tuesday. Hapa riri wa thaa 9.